Nĩ athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana othe makĩyumĩria kũnyita itemi mahenya-inĩ maya marĩa magayanĩtio ikĩro-inĩ itiganĩte cia kilomita 15, kilomita 10 na kilomita 5, o mũndũ akĩgeria kũhutia karũrigi arĩ wa mbere. James Kimeu na Pauline Kaveke magĩkũngũĩra ũhotani wao wa ihenya rĩa kilomita 15 mwena wa athuri na atumia, nĩ matarĩirie atĩ ona thengia wa gũkorwo gũkiura nĩ merutanĩirie na kũrĩkia kilomita 15. Katika ile mazoezi tunafanyanga saa zingine tunafanyanga na mvua, nilikuwa nimezoea, sasa nikavumilia na nikaona nimeshinda. Kuna Olympics zinakuja 2020, hizo bado tunang'ang'ania kuona tukipata ushindi. Munini wa gavana kaunti ya Machakos Francis Maliti nake ndanatigwo thutha agĩkenerera gũkorwo akĩnyita itemi ihenya-inĩ rĩa kilomita 5 na oria andũ mahĩmbĩrie mĩtugo ya kũnogora mĩĩrĩ. Napenda nieleze watu wa miaka yangu kwamba ukifanya exercise sana sana gym pamoja na kujog utaendelea kuwa fit hata ukiwa miaka 60. Lilian Ng'ang'a nake akiuga mahenya maya marongoreirie kũgacĩrithia mĩikarĩre mĩega na kũrigĩrĩria mĩrimũ, kuona kaingĩ andũ matikoragwo na kanya ga kwĩnogora. Promoting health lifestyles that tũgũtigĩrĩra o mũndũ nĩ agĩa na kanya ga gũkorwo akĩnogora mwĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. That you avoid all these lifestyle diseases. Arĩa mahotire namba 1 makĩamũkĩra ciringi 30,000, a kerĩ 25,000 na a gatatũ mainũka na ciringi 20,000. Ihenya rĩrĩ nĩ rĩa gwĩkenia na rĩharagĩrĩrio o mwaka nĩ mũtumia wa gavana wa Machakos Lilian Ng'ang'a Mutua, rĩrĩ arĩ ikereka rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Ngũgĩ.